Gũikio gwake gũkĩte mũthenya ũmwe thutha wake kũrega gwĩkinya wabici-inĩ cia DCI ta ũrĩa athĩtwo. Mimi sijaingia police station maisha yangu yote, sijaandikwa kwa hiyo kitabu. Na mimi si pastor. Ile nasafanyanga ni siasa. So wacheni twende tukasikie mbele. So what do you tell your Naivasha people? Well, to be firm. Na tuombe. Na tuseme ni one term. One term. Kwa sababu wamesema iko summons walikuwa wametumia mheshimiwa Jane. So hawajasema ni kwa makosa gani. So that's why tunataka kwenda mpaka huko headquarters ndio tujue kama ni makosa gani mheshimiwa Jane amefanya. Lakini we all know that hii ni political intimidation na persecution ambayo inafanywa na President William Ruto. And we are ready and willing. Sisi wote we have always been ready. Kila siku mimi naambia watu yangu ukitoka nyumbani vaa jacket mzito kwa sababu William Ruto hana njia nyingine ya kusimamisha sisi. Njia yake ni kutumia askari, kutumia magari yetu ya polisi na kusumbua sisi. But we are ready and we are willing and we will take him head on kwa sababu he is running down this country and we shall not keep quiet. He wants to intimidate us, to persecute us so that we can submit. Lakini hiyo haitafanyika na haitawezekana. Sasa wamesumbua mheshimiwa Mkonji, sasa huyu ni mheshimiwa Jane wanasumbua. Ni riboti iria turathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na nĩtũkũrehera mathaina macio mangĩ wona yakinyanĩra kaimana. Minista wa kĩgĩna John Mbadi nĩahithũrĩtie mũbango wa kũnyihia bajeti ya kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya kũharĩrĩria gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 ĩrĩa nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 61.7. Mbadi ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũtambũrũkia wa mahinya augĩte bũrũri wa Kenya nĩguo ũkoragwo na bajeti ya igũrũ mũno kũharĩrĩria na gũtabania ithurano gĩtarũ-inĩ kĩa Africa, na ũguo no nginyagia IEBC ĩrore werũ bajeti ĩyo na yethe kĩrĩa mangĩeheria. Thikũ nĩ thutha wa mũikarĩri gĩtĩ na makamishna erũ a kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC kwĩhĩtithio na kũingĩra wabici-inĩ. Mĩhang'o ya wĩharĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027 ũndũ ũmwe na ithurano nini 22 iria ibatiĩ kwamba gũtabanio nĩ yambĩrĩirie, kũrĩa mũhĩnga wa mbere harĩ mĩhang'o ĩno wĩyumĩrĩtie thutha wa minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ John Mbadi gwĩkĩrĩra nganja bajeti ĩrĩa IEBC metĩtie ya gĩthurano gĩũkĩte. I know IEBC is complaining, but we are also telling IEBC they must be efficient. The cost of election in this country is too high. So they must be efficient. There are things that we are, we did this with examination. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein Marjan erire kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ watho na kĩhoto atĩ marabatara mũigana wa ciringi bilioni 61.7 cia gũgatabania gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, bajeti ĩrĩa matanyĩte kũrũgamĩrĩra nginya ũtabania wa ithurano nini iria itanyĩtwo. Gũkũ Mbadi akĩmoria kũmũrĩka rĩngĩ bajeti ĩno na kũmenya kĩrĩa mekweheria. We have no choice. We must have elections in 2027. And even the by-elections. So we have to look for, realign our budgets. There is a provision of money. I know IEBC is complaining, but we are also telling IEBC they must be efficient. Mbadi akĩũria IEBC kũrũmĩrĩra makinya ma honge ingĩ cia thirikari iria imũrĩkĩte werũ bajeti ciao na kweheria kĩrĩa matarabatara. Makĩria kuona ũtonga wa bũrũri no hĩndĩ ũrĩa yũkĩrĩria na no nginya ũnyitĩrĩrwo na njĩra ciothe. Ĩmwe yacio arĩ kũnyihia mahũthĩro marĩa matagĩrĩire honge-inĩ ciothe. We are going to ask IEBC questions. There are things that you buy and you don't dispose immediately. Why do you buy them in every electoral cycle? You want new things, even ballot boxes. These things, even though they looked, who is fighting with them? Why must they be bought every election? Harĩ ithurano 22 nini iria itanyĩtwo gũtabania icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri 6 nĩ cia gĩturwa kĩa ũmbunge. Kĩmwe gĩa gĩturwa gĩa seneta rĩrĩ icio ingĩ 15 nĩ cia iturwa cia MCAs kuma kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ Mbadi akĩĩranĩra thirikari nĩ gũtigĩrĩra kamĩtĩ ĩno nĩ yamũkĩra kĩgĩna kĩrĩa ĩrabatara gũtabania ithurano ici ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. So a lot of savings can be realized, and we will realize it, and we will run our elections in 2027
within the time required, and I don't think there will be any hitch. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Mwaura Wagunya. Atũrĩ o riboti-inĩ ĩgiĩ meharĩria ma ithurano nini iria itanyĩtwo gũtabanio thĩinĩ wa icigo 22 gũkũ bũrũri-inĩ igũkorwo irĩ kĩgeri kĩritũ gĩa gũtuithania nĩ kĩama kĩrĩkũ gĩgakorwo na uge mũnene wa kĩũteti gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩa mwaka wa 2027. Mwena wa mũng'ethanĩro ũratanya kũhũthĩra ithurano ici gũtũma ndũmĩrĩri ya kĩũteti kũrĩ mwena wa thirikari, naguo mwena wa thirikari ũgĩtanya kuonania atĩ ĩrĩ ona uge wa kĩũteti ona thengia wa ũregani ũrĩa ũkoretwo kuo. Kimani wa Ngũnjiri arĩ na riboti ĩno. Rĩrĩa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkũhua biringi na yanĩrĩra ithurano nini thĩinĩ wa icigo 22 iria citarĩ na atongoria a gũthurwo, ngũmuthurano hiũ ya kĩũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro ĩgakorwo yahũrwo cabi na gũthondeka mũthingi wa ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. If you are ready, we are ready. Mwena wa mũng'ethanĩro wĩrũmĩte kĩnia atĩ ithurano ici nĩcio cikahũthĩka gũbundithia thirikari gĩthomo gĩa kĩũteti. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Cleophas Malala akiuga atĩ nĩ manyoteire ithurano ici na rĩu makĩũria kamĩtĩ ya IEBC ĩhĩke mĩbango na yanĩrĩre rĩrĩa cikahanĩka. We want to urge the IEBC commissioners to hasten the process of ensuring that we have the respective pending by-elections. In 2027, it is inevitable that he is the first president of Kenya to go one term. Musikubali na viongozi wenye hawana mipango yoyote. Gatagati ga iturwa 22 iria ciranyoterwo nĩ 15 cia MCS, kimwe gĩa seneta na iturwa 6 cia obunge iria nĩ hamwe na Banisa, Mavoko, Mbere North, Ugunja, Kasipul na Magarini. Na ici cia obunge nĩcio cigũkorwo cikĩmũrĩkwo na ndurumeni cia hakuhĩ mũcinyagĩte kũndũ gũtiganĩte kũrĩa ciama nene cirĩ na ũrũmĩrĩri mũnene. Mũng'ethanĩro ũkĩonekana kũrongoreria na Mbere North, Mavoko na Banisa, nayo thirikari ĩgĩtanya atĩ nĩ kũiyũkia iturwa ciothe 6 ona thengia wa gũkorwo etete ngumo ya kĩũteti thĩinĩ wa imwe cia icigo cia obunge ta Mbere North. Government cannot win anything. Even if we go to a contest of contesting for a girlfriend with the government, it cannot win against us. So we are very certain. Anything in Mount Kenya, government cannot win anything. Angĩkorwo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũkũgĩa na ũhotani wa nginyagia gĩcunjĩ kĩa 50% ithurano-inĩ nini njũku, kwaya gũkorwo thirikari nĩ gũkorwo yambĩtie gũkinyũkithio na njĩra ũteti-inĩ, na hihi mũng'ethanĩro wetereire moimĩrĩra ma ithurano ici nĩguo kũhe kanya amwe ya atongoria athuri arĩa marĩ thirikari-inĩ kũgĩa na ũtheri wa kĩũteti, nao arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro magĩe na hinya wa kuma ciama-inĩ iria maingĩrire nacio na maingĩre ciama-inĩ njerũ ta kĩa DCP. Because we are very confident that we are deep rooted in the ground, you will see members of the UDA party who are elected resigning and going back to the by-election. Gĩkĩ nĩ kĩgeri gĩgũkorwo gĩgĩthima kana ngwatanĩro cia ciama mwena wa thirikari na mũng'ethanĩro nĩ matu, amu mwena ũrĩ na ciama cirĩ na ũrũmĩrĩri ngũrani kũndũ gũtiganĩte, na kana ciama cia mwahũmwe nĩ cigetĩkĩra gũtiganĩra kũringana na hinya wacio wa ũrũmĩrĩri nĩ gabiro kararũthĩrĩrio. We are in talks with our coalition partners and many factors will be considered. We look at the emerging dynamics. Kusema tukae chini pamoja ni nzuri, but let the Kenyans first decide who the candidate is. So we are part of that coalition, but we as a party will also be selling our own, just like Kalonzo is selling his own. Ithurano ici nĩ cigũkorwo cigĩthima ũhoti wa kamĩtĩ njerũ ya IEBC gũtabania ithurano cirĩ na waragania, na bũrũri ũmenye kana hihi kamĩtĩ ya IEBC nĩ kwĩhokerwo mĩbango ya ithurano cia mwaka wa 2027 hatarĩ na nganja. Votes will be declared at the polling station. Kila mmoja wetu 45,000 stations will do the tallying. By 9 o'clock in the night tutakuwa na rais wetu. Even if William Ruto decides to be the chairperson, as we are ready. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.
Thirikari nĩ thiĩte na mbere gũtetera ikinya rĩayo rĩa kũhũthĩra mbeca cia igoti rĩa maguta gwaka barabara mũgarũ na hau kabere. Minista wa kĩgĩna John Mbadi augĩte itua rĩa kũhũthĩra kĩgĩna gĩkĩ nĩ ikinya rĩa kũhingũra tabarĩra iria ikwamĩte kumana na wagi wa mbeca kũrĩha ene kandarathi. Ona kũrĩ ũguo, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ agĩire kĩene itua rĩrĩ akiuga rĩtirĩ na mũthingi na rĩtiagĩrĩire, na oho nĩ akuruhanĩtie kuongerereka kwa mathogora ma maguta na magoti marĩa thirikari ĩigĩte mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩrauga. Ndũgamano ya kana thirikari nĩ ĩbatiĩ kũhũthĩra igoti rĩa maguta harĩ waki wa barabara nĩ thiĩte na mbere na kũnyita thing'a. Thirikari ĩgĩtetera ikinya rĩrĩ na njĩra nene, makiuga rĩrongoreirio kũhingũra tabarĩra iria ikwamĩte kumana na wagi wa mbeca. Minista wa kĩgĩna John Mbadi aroiga ũhũthĩri wa ciringi 7 cia igoti rĩrĩ rĩa maguta nĩ rĩkũhotithia thirikari gũcokereria harĩ tabarĩra cia waki iria irũgamĩte kumana na wagi wa kĩgĩna gĩa kũrĩha arĩa mahetwo kandarathi. Apart from saving on penalties and interests, we have even managed to negotiate with contractors because we have told them that, well, we understand you. There's accumulated interests and penalties. Can we talk about the accumulated interests and penalties? And it was done openly so that we don't have discretion where one contractor. Thirikari nayo yoire mbeca icio ĩgĩcuria bengi irĩ collateral na magĩkomba ciringi bilioni 175 na harĩ bilioni icio 175 nĩ ngwenda kũria waziri atĩrĩrĩ no wasainire thiri ũcio. That's number 1. Number 2, njoherera nĩ mbeca cigana. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ ya Kenya ingĩ mathiĩte na mbere na gũteta kumana na kuongererwo gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ nĩ rũhonge rwa ũramati wa maguta rwa EPRA. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩgĩa na ũtiganu na thirikari na makĩria minista wa mahinya ma kũhũthĩka Opiyo Wandayi ũrĩa ũrakuruhania kwambatĩra gwa thogora ũyũ na mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Iran na Israel. Na wakati tulikuwa na vita kidogo tu, vita ya siku karibu 10, vita kati ya nchi ya Iran na Israeli ndio ikasababisha bei ya mafuta duniani nzima iende juu kidogo. Ndio ndiposa sisi pia hapa Kenya tukapata nyongeza kidogo ya bei wiki iliyopita. Sasa wameanza kupiga kelele, oh mara hii. Na wenye wanapiga kelele wamekuwa kikime wakati bei ya mafuta inashuka chini. Kaiharo ya Iran irarwagirwo Kenya gukorwo ati maguta matina seji maragũire Tanzania, maguta matina batira Uganda, maguta mena raithi Ethiopia, maguta mena raithi Rwanda, gukorwo ati Kenya nĩ turerwo horo wa haro ya Iran. Ndĩndĩ Nyoro aroiga nĩ gĩconoko thirikari kũgeria gũtetera ũndũ ũroneka ũtheri-inĩ, akiuga ngombo iria thirikari yerega kuoya ĩkĩhũthĩra maguta nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩratũma mathogora ma maguta kwambatĩra. Thirikari nĩ yongereire kĩndũ gĩtagwo levy ya maguta ya ciringi 7 kahinda ka mwaka ũmwe, na nĩ ngwenda kwĩra waziri ũcio ndĩronire mũno akĩhũra gĩthũri. Maũndũ maya mothe we nĩoi atĩ rĩrĩa minister asainire kuongererwo kwa maguta, kuongererwo levy, thirikari nĩ yoire kahinda tondũ thirikari yataimagarĩria maguta ma kũgũa magathike igoti rĩu. Oho igĩte ikinya rĩa thirikari kũhũthĩra kĩgĩna kĩa maguta harĩ tabarĩra ingĩ gũtibatiĩ thengia ya thirikari gwĩtetera, akiuga gwa gũkinyũkio makinya ma naihenya harĩ magoti marĩa marigicĩirie maguta mũrigo ndũkũhũthahũtha. Gũtirĩ thirikari yanaka bara na njĩra ya gũkuithia Akenya mĩrigo na ngombo cia ngungo. Icio nĩcio tũrauga nĩ ũndũ wa wendo wa bũrũri. Andũ arĩa me thirikari tafadhali tutikarore o rĩu, reke tũrore bũrũri witũ kahinda karĩa gagũka nginya karaihu. Arenda thirikari ĩke mĩtũkĩ gũtangĩkĩra ndeto ĩno gũtanatuka, kuona Wanjikũ nowe ũracaya rĩrĩa thirikari ĩratacukia makinya mataramũrũmbũiya. Nĩ tondũ rĩu tũrakuhĩrĩria gĩthurano, rĩu kĩrĩa thirikari ĩreka nĩ kwĩnyitĩrĩra o kanyamũ gothe kangĩtũma wĩra woneke nĩ ũrarutĩka, na rĩmwe no tũnyite indo tũkorwo nĩ bũrũri wa Kenya tũramomora. EPRA irongereire thogora wa maguta ma betro na ciringi 8 na mang'otore 99, dithro na ciringi 8 na mang'otore 67 na maguta ma tawa na ciringi 9 na mang'otore 65. Ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na kwambatĩria thogora wa mũtũrĩre kũrĩ Wanjikũ, kuona nĩwe ũgũkuithia mũrigo ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.
Aya ni ciuria nyingi na macokio namo magakinyiha no reke twabe tuikirie ni gucokereria na magi maigi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This month on Star Times, and the drama never lets up. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila. When blood and truth collide, truth tests loyalty. Welcome to Sagrado. Watch Gigi's ruthless quest for justice in beautiful revenge. Experience the epic love story of Rama and Sita in Ramayan. Two sisters, one destiny. Together, they are unstoppable on Divya Drishti. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and we'll upgrade you to the next high bouquet absolutely free for 2 months. Don't miss a single heartbeat. Stream all your favorite channels and shows on Star Times on Star Times. Enjoy digital life. Waine waku okirie kwagirira ona makiria. Werorere tafarira ya homuka. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Tukiaranĩria na ataramu, ndeto canarũkũ na ndereti mwaki ciĩgiĩ kũgacĩrithia mũtũrĩre waku. When you lose hope, uteaga kĩrĩgĩrĩro. No njohi na nyama na imwe nĩ tũramwĩra rĩngĩ nyama ndune nyingĩ ti njega. Nĩ ũrĩ wona mwanake wa kanitha ũrenda kũhikia mũirĩtu. Have you ever seen that? Erutanagĩria mũno kũ make sure mũirĩtu ũcio every time hell wĩha. Nĩwagũagũire na nĩguo warĩro wanyonagia wendo mũingĩ ngaigua ta ingĩgũrũka. Wanyonagia wendo sweetie ngaigua ta ingĩgũrũka. Homuka hatarĩ ũndũ tangaja nĩ gũcanjamũra hwaĩ-inĩ waku. Mũthenya ũkĩinĩkĩrĩra homuka na nonsizi wa ng'ethe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kunyita ugeni ho rĩngĩ na ririkana kũrĩa Facebook ni Kameme TV Kenya na YouTube ni Kameme TV Kenya. Tugukire riboti ĩngĩ kũrĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ okĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro nĩ kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ gũtabania mĩrũrũngano na gũthũkangia indo kaunti-inĩ ya Nairobi. Akiaria arĩ mwena wa Soweto, Ruto augĩte mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na tabarĩra o yothe ũngĩrahĩra ũkorwo wambĩrĩirie ya gũteithia mũingĩ o tiga kũhunjia ũteti wa ũkabira. President ahũthĩrire icera rĩrĩ gũtambũrũkia mamwe ma maũndũ marĩa ahotete gũkinyanĩria marĩa nĩ hamwe na waki wa barabara, gwethera mbeũ njĩthĩ mawĩra nja wa bũrũri, ũndũ ũmwe na waki wa nyũmba cia thirikari. Wambui wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto no athiĩte na mbere na gũkĩrĩra atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩkĩrĩa oigĩte nĩ gũcogera mũingĩ kũregana na tabarĩra cia thirikari ya Kenya Kwanza. And this is the road. We are here, Your Excellency. Akiaria arĩ mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi, Ruto augĩte mwena wa mũng'ethanĩro gũtirĩ tabarĩra o yothe ya kũguna mũingĩ mangĩrahĩra o tiga gũtheremia ũteti wa ũkabira, gũkũ akĩũria mũingĩ ndũkamahe matũ. Vijana hawawezi kupata ajira kama kuna vita. Tunataka amani ndio tuweze kupanga mambo ya maendeleo ya taifa letu. Kũringana na Ruto, atongoria aya makoretwo makĩhũthĩra mbeũ njĩthĩ kũnyarira ahũri biacara na njĩra ya kwananga mawĩra mao, o hamwe na gũthararia thayũ wa mũingĩ, agĩkinyĩrĩria weta mũtongoria wa bũrũri ndegwĩtĩkĩra wanangi wa indo cia mũingĩ ũthiĩ na mbere. Tusikubali viongozi ambao hawana msimamo, viongozi hawana mpango, viongozi ambao hawana sera watuharibie Kenya yetu kwa kupanga mambo ya fujo.
Ruto ongereire na kuga thirikari yake nĩ harĩirie kũrutĩra mũingĩ wĩra o hamwe na gũcokanĩrĩria Akenya, gũkũ akĩũria mũingĩ kũmũnyita mbaru. Mbali na hii barabara tumekamilisha, kuanzia mwezi moja inayokuja pia nitawatengenezea barabara kilomita 69 ya Nairobi. Ruto o rĩngĩ nĩeranĩire kuongerera gũthondeka mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, marĩa nĩ hamwe na mawĩra ma kazi mtaani, waki wa nyũmba cia raithi o hamwe na kũmethera mawĩra nja wa bũrũri. Tuko na vijana Kenya mzima zaidi ya 1,300. Sasa nimeinstruct waziri wa mambo ya ujenzi na PS wake kwamba bado tuko na vijana wengi hawana job. Vijana wengi bado wako kwa dimanga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũgĩthiĩ na mbere, ngwatanĩro ya ikundi cia ndini itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ yugĩte ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ ũrabatara mĩario, thirikari ndĩbatiĩ gũtongoria mĩario ĩno kuona nĩyo yorotetwo nĩ mũingĩ kumana na mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. Ngwatanĩro ĩno oho ningĩ nĩ yugĩte ndĩranyita mbaru rĩendekithia rĩa kũgathĩka kĩgĩna kĩa NGCDF gatiba-inĩ nĩguo ũthii wa na mbere ũramatwo nĩ ambunge. Na andĩki a mohoro gũkũ Nairobi, ngwatanĩro ya ikundi cia ndini tiganĩte nĩ yugĩte bũrũri wa Kenya ũrĩ hatĩka-inĩ ya gũkobobana angĩkorwo ikinya rĩa narua rĩtigũtacũkio gũtangĩkĩra mathĩna marĩa magũmĩire a Kenya. You will get Ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie thirikari gũthikĩrĩria mateta ma a Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ makiuga ĩno noyo njĩra ya mũmwe ya kũnina ũregani ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩtũngio kũhĩtũkĩra mĩrũrũngano na macira igoti-inĩ. Our God of justice in heaven is watching every step we make on earth, and whether we are mindful of the welfare of his people in our actions. Once we have talked, decisions and actions need to be implemented. Kũhana ũguo, ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte bũrũri nĩ ũrabatara mĩario, no mĩario ĩno ndĩbatiĩ gũtongorio nĩ thirikari kuona nĩyo yorotetwo ta kĩhumo kĩa mathĩna marĩa marĩ kuo. This is why we are suggesting a neutral body such as LSK, the religious organizations. Of course, you may argue as to how neutral the religious organization is, because I'm sure you have seen some kind of a division, but nevertheless, the religious sector, coupled with other good minds such as the business sector, the civil society, the professionals, and so on, would be best suited to convene such a forum. Oho atongoria aya nĩ mareganĩte na rĩendekithia rĩa mbunge rĩa kũgathĩka kĩgĩna gĩa NGCDF gatiba-inĩ makiuga mũingĩ ndwakuruhanirio ũrĩa kwagĩrĩire. Parliament does not have the responsibility of managing resources. It has the business of passing legislation after consultation with the people, because they represent the people. They should not pass any laws, enact any bills without proper participation and consultation with the people, because they represent the people. That ought to be left to the national government and to county governments. So we're just suggesting that the money that goes to the MPs as CDF should actually be devolved to the county governments to give these bursaries. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire rĩendekithia rĩa President William Ruto rĩa gwaka kanitha thingira-inĩ wa iregi makiuga ũhũthĩri wa indo cia mũingĩ gwaka kanitha ũrĩa ũgũkuruhania arũmĩrĩri a ndini ya Gĩkristo nĩ wagararĩte watho wa kĩndini kuona bũrũri ũyũ ũrĩ na ndini itiganĩte. Constructing a church state house politicizes religion, marginalizes non-Christian citizens, and represents a troubling attempt to fuse state authority with religious expressions
for partisan gain. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. So you are welcome to raise questions. Na riboti yo ya Gathoni Wang'ang'a nĩ tũgũtiriha nayo gĩkũnjo gitu kĩa mohoro matũra-inĩ, na nĩ wega ngĩtambũre Paul Warũingĩ, Ruth Kimĩgi, Godfrey Kinyanjui ũndũ ũmwe na Jacinta Wanjirũ ona Samuel John. Nĩ ndakuona nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ na mawoni manyu tũkamahe gĩtĩo kĩa mwanya. Na mwĩroreri njĩtĩkĩria nginyie hau nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u, na tuma na Nyambura wa Mũca thĩinĩ wa metha ya ũtaũri mohoro mangĩ ũkĩmamũkĩra wona cihanda thaa 3 ya na ũtukũ mwega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Nanie Mobi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Nani